kuraire ndumo itrahekaga uhoro kuria mwena wa Afro Sayari Eastern Bypass hwai wa ira juma mweri kenda uyo wa ikumi hindi iria Jose Gatutura kana Machete the King arari na ndumo ya gukungwira miaka mwanja kuma hindi iria aingirire uini-ini wa nyimbo cia muthungutho kuma mwaka wa ngiri igiri na ikumi na inya o hindi iria arekereirie rwimbo rwake rwa mbere rwitagwo Ndiakihanya thutha ucio ni acokete akarekereria nyimbo ingi 50 iria arekagiria rumwe rumwe akiuga ati ena ingi nyingi cia kuhe arumiriri ake na ati matigeterere album ni tondu thiku ici andu matirekagiriria album mundu athondekaga rwimbo rumwe rumwe rwina video njega na audio njega ndumo iyo irokitwo ni andu aingi o wega andu aria wothe ui mega tuthini wa kindu gitagwo Kikuyu Entertainment nio mararikuo matongoretio ni Asamidu, Gashadhi Wadhu, Salim Yang, Sarafina Salim, Joyce wa Mama, Johnny Jage, DJ Fatu, Karibi, Musaimo, Desagu, Microa, Lois Kim, Kamoko, Sami K, Sami Rongo, Phyllis Mbudhia, Sir James, MC Jimmy Kajim, Ben Gedhae, Lois Kim na Mwiso Mwiso, DJ Afro Amigos. Tuka kiedithiria Machete the King, uhotani dhini wa rugendo rwake rwa wini na athii na mbere na gutukania na nyimbo ciake njega na nigetha tugakungwira miaka ingi mugwanja yukite ngiribotera ceceni ya Museneni kuma haha thiini wa YouTube gikuria na gitio utuike wa gusubscribe gushare na gucomment kiada wa video ino nijitagwo Museneni Kiwigatu na utumirire haria thiini wa TikTok na Facebook Museneni ko.